korwo barabara ĩno nĩ ra planĩtwo kuma ihinda rĩa tene nĩ ngĩrokire yakĩtwo na maũndũ mothe kinya drainage no kũringana na mabuku ma thirikari barabara ĩno nĩ njake nĩ county ũguo rĩrĩa county yakire yagĩrĩirwo nĩ thondeke barabara na ĩkĩre drainage na maũndũ mothe rĩu ũrĩa tũreka haha rĩ tũreka kĩndũ gĩa kũhũra nĩ ta iraka tũrahũra turetha mbeca no tũtingĩhe mbeca cia bara njerũ tondũ bara ĩno already ĩ mabuku-inĩ atĩ bara ĩno nĩ yakirwo nĩ county ũguo mbeca iria ndĩretha cia gwetherera tũrĩthiaga twaka barabara rĩu nĩ twĩkĩra rami ningĩ njoke njetherere mbeca ingĩ cia gwaka drainage ningĩ njetherere mbeca ingĩ cia gwaka tũcĩra kũrĩa mwena ũguo no njũrie aikari a KIGANJO aikari manyendete makorwo mena wetereri hanini o ũguo kwĩragwo atĩrĩrĩ o mũthenya na ikĩreka rĩa rũhĩa tũgũthiĩ tũkerekete kinya tũrĩkie barabara ici ciothe cia KIGANJO na tũhote gũkorwo tũgĩka biacara itũ na mazingira marĩa magĩrĩire to njuge thĩinĩ wa budget ya county Thika nĩ kwahũthĩrirwo makĩria ma milioni 300 magwaka barabara ino na ĩngĩ yarĩ harĩa wĩteithie na barabara ĩngĩ yarĩ handũ hegwĩtwo Murera na tũbarabara tũu tuothe nĩ twacokire kwamboka na tuothe na njigue ruo mũno tondũ ũcio nĩ wanangi wa mbeca cia thirikari na in fact no njũrie thirikari atĩrĩrĩ tondũ andũ acio marutire wĩra ũcio mũru marĩ okuo rĩ marĩ bũrũri-inĩ ũyũ rĩ andũ acio nĩ mathiĩ manyitwo mbambe maikio thĩinĩ nĩguo nake mũtongoria ũngĩ ũgũka rĩ ndageke mĩtugo ya mũthemba ũcio ndagathiĩ gũthondeka barabara cia wana barabara iraikara ikambũka within mĩeri 2 na hĩndĩ ĩyo ndahũthĩrire mbeca cia mũingĩ ũcio mau nĩ mahĩtia manene mũno makĩria hamarĩtwo njĩtagwo Rebeka wa Ngũi wa Njoroge nduta wĩra handu na nĩ ũra affectagwo mũno nĩ rũkũngũ ndĩratinda ngĩhura indo hĩndĩ ciothe na rĩu nĩ ndĩrona rĩu ndigũcoka kũhura rĩu nĩ ngũcoka gwĩka atĩ gũikara gũtarĩ na rũkũngũ ona rĩngĩ nĩ tũra affectagwo nginya gĩthũri rĩngĩ mũndũ agatinda akororete nĩ tondũ wa rũkũngũ rĩu wathi kũhura rĩu nĩ ndakenio nĩ ũhoro ũcio nĩ tondũ nĩ twekĩrĩrwo barabara njerũ rĩu tũtigũcoka gũthumbũka ona ngari citũ nĩ cirathũkaga mũno nĩ tondũ wa gũthi cikĩringanaga ciana citũ nĩ ciraringagĩrwo haha nĩ tondũ wa kũgĩa marima maingĩ ma barabara hamarĩtwo makwa nĩ Joan wa Mbui na ndĩ mũikari wa KIGANJO njikaraga kona 3 nĩ twakena mũno nĩ barabara nĩ yathondekwo na nĩ yanyoroka wega mũno no rĩu tũngĩhoya drainage twĩkĩre tondũ kwaura maĩ nĩ matokoraga nginya nyũmba kwaria manene megagĩra nginya maburoti koguo tũngĩthondekerwo drainage nĩgetha ĩkĩagĩre ta ũrĩa bara yagĩra no tũkene mũno nĩ tũrakoretwo na moritũ maingĩ mũno na gũthĩnĩka mũno tondũ tũthiaga thoko rĩu twakuo nĩ nduthi tondũ nĩcio cigĩtũkuaga mũno nĩ irathiaya mara nĩ cigũthire mahiga mara nĩ cithire ciarũga igũrũ nĩ tũgũire no rĩu nona rĩu nĩ yanyoroka rĩu tũrĩthiaga wega ta rĩu okorwo nĩ thoko tũrathiaga na mathaa merĩ rĩu twĩthiaga na ndagĩka 30 tondũ thoko ĩkĩrĩ njega hamarĩtwo njĩtagwo Mĩrĩ wa Njikũ nĩ tũkenete nĩ thirikari ĩgũtwakĩra bara ĩno itũ ya KIGANJO nĩ tũkoretwo twĩ na rũkũngũ rũingĩ mũno na tũgakorwo tũgĩburandĩrwo nĩ maĩ koguo nĩ tũrakena na tũngĩhoya thirikari ĩthiĩ na mbere na kũruta mĩeke ĩngĩ mĩingĩ nĩguo ona ithuĩ tũrĩ andũ ethĩ tũkahota kuona kĩndũ gĩa kũrĩa njĩtagwo Joseph Ng'ang'a wa Chege ngoragwo nũgamĩrĩire boda cia kona 3 kana KCT nĩ tũrakorwo na mathĩna maingĩ mũno tondũ nduthi citũ nĩ irahũraga marima igatuĩkanga cuma igathũkanga bearing igatũrĩkanga matubu rĩu nĩ tũracokia Ngai ngatho mũno tondũ na tũgacokeria mheshimiwa ngatho nĩ ũndũ wa gũtũteithia na gũtwĩkĩra rami gĩtũmi nduthi citũ nĩ tũramenya nĩ ikaraga itegũtuĩkanga macuma itegũthũkanga bearing na no tũrĩhotaga gũthiĩ haraka mũno gĩtũmi tũtirahotaga gũthiĩ wega nĩ ũndũ wa marima kũingĩha koguo tũgacokeria mheshimiwa Jago ngatho mũno nĩ ũndũ wa